Ndakoire murata na muthikiriria Rwega rwa mana mwathani ugocwo kahinda kake kega ona kamweke ithe witũ atuhe twaranirie tumanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwega rwa mana. Tũrathiĩ na mbere kũrora theme kana kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria mwaka ũyũ, na tũreta mwaka ũyũ mwaka witũ wa kũrĩhĩrio, mwaka witũ wa gũcokererio kĩrĩa kĩanatũra, kĩrĩa kĩarĩ gitũ, ngoma gĩtũtunya, ona kana hihi nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ tũkĩũrwo nĩkĩo. Tũranyitithania wĩtĩkio atĩ mwaka ũyũ wa 2025 nĩ mwaka witũ wa kũrĩhĩrio na nĩ mwaka witũ wa gũcokerio kiu nĩ Ngai. Ũguo no nyende gũkũria kũrĩa guothe ũrĩ, ũrĩa guothe ũreka, tũnyitithanie wĩtĩkio. Angĩkorwo wanorwo nĩ kĩndũ, angĩkorwo wanagĩa na mwĩhoko na ũkagĩa na kĩroto na gĩkaga gũkinyanĩra, reke tũnyitithanie wĩtĩkio atĩ mwaka ũyũ kĩrĩa kĩarĩ gitũ Ngai nĩ egũtũrĩhĩria. Ũguo nĩguo tũrambĩrĩirie kiumia kĩu kĩrathirire. No kiumia kĩrĩa tũrore atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka nĩgetha kĩrĩa kĩrĩ gitũ gĩtũcokerere. Gũtwarana na Ngai maita maingĩ nĩ gũkoragwo na ũhoro wa kũnyitanĩra nake na ĩka ũũ na niĩ njĩke ũũ, nĩkĩo twĩtaga na gĩthũngũ conditional. Na ciĩranĩro nyingĩ cia Ngai rĩ ikoragwo ciĩ conditional, atĩ mũngĩkanjathĩkĩra mwĩke ũũ no ũũ na niĩ nĩngeka ũũ no ũũ. Inũmenya ona kũhonoka gwitũ gũkoragwo gwĩ conditional, tondũ wa rĩrĩ, ũrĩa wothe ũkamwĩtĩkia ndakanore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Nĩgetha ũhonoke, nĩgetha ndũkanore, nĩgetha ũgĩe na muoyo wa tene na tene, no nginya wĩtĩkie. Ũguo nĩ harĩ na ũndũ waku wa gwĩka. Na nĩkĩo tũreuria atĩrĩrĩ, rĩu no ũhoro wĩgiĩ kũrĩhĩrio, ũhoro wĩgiĩ recovery itũ mwaka ũyũ rĩ, twĩke atĩa nĩgetha tũrĩhĩrio, kana twĩke atĩa nĩgetha tũrikave. Ngũthoma ibuku rĩa Joeli na kuma chapter 1 nĩ ĩratarĩria maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka nĩgetha tuone Ngai agĩtũrĩhĩria, nĩgetha tuone Ngai witũ agĩka atĩa, agĩtũcokereria, recovery na restoration. Tuone Ngai agĩtwĩkĩra maũndũ macio, na tũreuria atĩrĩrĩ, twĩke atĩa nĩgetha maũndũ macio makinyanĩre. Ngũthoma Joeli chapter 1 ĩratarĩria ũrĩa maũndũ mahana. Yambagĩrĩria kuuga atĩrĩrĩ, kuma Joeli mũmũra-inĩ wa mbere, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩire Joeli mũrũ wa Pethueli. Ta iguai ũhoro inyuĩ athuri, ona inyuĩ inyuothe arĩa mũtũũraga bũrũri ũyũ thikĩrĩriai. Kũrĩ gwekĩka ũndũ ta ũyũ matukũ-inĩ manyu, ona kana matukũ-inĩ ma maithe manyu ma tene? Hei ciana ũhoro ũcio, na mũreke ciana cianyu ciĩre ciana ciacio, nacio ciana ciacio ikera rũciaro rũrĩa rũkarũmĩrĩra. Kĩndũ kĩrĩa gĩtigĩtio nĩ mũrumbe wa ngigĩ nĩ kĩrĩtwo nĩ ngigĩ iria nene, kĩrĩa gĩtigĩtio nĩ ngigĩ iria nene nĩ kĩrĩtwo nĩ itono, kĩrĩa kĩrĩtwo nĩ itono icio, kĩrĩa itono icio itigĩtie rĩ nĩ kĩrĩtwo nĩ ngigĩ ingĩ. Na gagĩthiĩ na mbere gũtarĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Joeli aratarĩria mbica ũrĩa ĩhana, na nĩ ndĩrenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha tũrĩhĩrio na nĩgetha Ngai atũcokererie, no nginya tweherie kĩndũ gĩtagwo denial, kana kũrega maũndũ nĩguo mahana. No nginya tũadmit maũndũ mahana ũyũ. Nĩgetha ũhonoke no nginya wambe ũadmit kana wĩtĩkĩre atĩ niĩ ndĩ mwĩhia. Rĩu Ngai aratwĩra no nginya twĩtĩkĩre ũrĩa maũndũ mahana. Tũtangĩtĩkĩra ũrĩa maũndũ mahana no twage kuona Ngai agĩtũrĩhĩria. Angĩkorwo ũtũraga na denial, ndũngĩona hinya wa Ngai. Reke njuge ũguo. Ũndũ wa mbere nĩgetha wone Ngai agĩũka thĩinĩ wa situation yaku, no nginya one nĩ ũrenda ũteithio. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra ũrĩa wothe ũgakaĩra rĩtwa rĩa Jehova nĩ akahonoka. Ũngĩkĩmũkaĩra atĩa angĩkorwo nduonete bata wa ũteithio wake? Ũngĩkĩmũkaĩra atĩa angĩkorwo ndũrĩ handũ ũrenda kuona agĩgũteithia? My brother na my sister, no nginya twambe tũagiri nĩ tũrenda ũteithio, no nginya tũagiri nĩ tũgeretie ithuĩ ene tũkaremwo, na no nginya Ngai oke atĩa atũteithie. Na nĩkĩo Joeli arambĩrĩria na gwĩka atĩa, na kũmonia mbica ũrĩa maũndũ mahana. Kwĩna ngigĩ nene, kwĩna ndahi, kwĩna itono, kwĩna mũrumbe wa ngigĩ, akamatarĩria makona ũrĩa maũndũ mahana. Rĩu nawe no nginya uge atĩ ndĩna thĩna ũyũ, haha nĩ nemetwo, ndĩna kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩanjũrĩire, maũndũ matariĩ mahana. No nginya wonie Ngai harĩa ũrenda recovery, na no nginya
uagiri na Ngai ati ha mwathani ndingihota utangideithia ati ha mwathani ndenda uhonokio waku no nginya Ngai amenye haria urenda kuona uhonokio wake nigetha uhonokio wake utuike wa gugukinyira. Ona Jesu riria Farisayo aria mamurumagira atiriri ina rumiriri yake akimera atiriri kuru ni mwa tikanirie nani ati mutionaga no ndimuhingure maitho, kuru ni muigire muri arwaru no ndimuhodie, no riu ri mugaga muonaga mugwitura muri tumumu mugaga muri sawa mugutura muri arwaru nigetha hone my brother na my sister na nigetha wamukire uteithio wa Ngai no nginya wonie Ngai ni urenda uteithio ucio na hau ucio niguo ndu wa mbere wa gwika nigetha tuika wa kuhonio nigetha tuika wa kurihirio nigetha tuika wa gwika atia wa gucokererio eni riu ni kinya ria mbere na hau akoragwo he nuthu ya gucokererio ni Ngai wa dimiti ni urenda uteithio wake. Reke tuhoe. Nitũgũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na watũririkania atĩ no nginya twadimiti kana twĩtĩkĩre nĩ tũrenda ũteithio waku. Atĩ maita maingĩ twanorwo nĩ ũteithio waku tondũ tũtironania ta twĩna bata waguo. Tũteithie my brother na ũteithie my sister. Tũmenye area kana nĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũngĩenda kuona guoko gwaku gũgĩtũrĩhĩria, tũngĩenda kuona guoko gwaku gũgĩtũcokereria na tũngĩenda kuona uhonokio na ũhonio waku. Tondũ tũtangiuga tũrĩ arwaru tũtingĩona ũhonio waku na tũtangiuga tũrĩ itumumu mwathani tũtingĩhota kũhingũrwo maitho. Gĩtũteithie no tuonekanĩre tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ, reke tũmenye maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka nigetha tuone ũrĩhĩrio waku na ũhonokio waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Gweke gĩkora thimi na Ngai agwĩke wega ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa support yaku kũnyitanĩra hamwe nani. Hivi nĩ comment ciaku ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ituĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete wĩ kĩrathimo na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nani. Ngai agwĩke wega.